Maria tukuhaririirie inoro miaraho. President Ruto kuruta ruri rwa kurehe mogaruruku maafitha nene thirikari-ini yake. Instead of borrowing 600 billion, we are going to borrow 600 billion plus 346 billion, that is close to $1 trillion. President kuga guteanirio kwa watho wa kigina ni gugucungiriria bururi gukomba makiria. Na ikundi itari cia githirikari kumenereria ciiko cia thirikari ya Kenya Kwanza. Gatho cia mwanya mwirori we uthiete na mbere gutwarana na ithwe umuthi ari tariki 1 ni mweri wa 7 mwaka wa 2024 angehoka mweri ucio warikia kurikirira no akirikirira wega na rume twakiambiriria mweri ungi mweru na ni ikuwa wa boci ngakoroge handa hane getha ngoroge kumenyithia maria makoretwo makigarura theini wa bururi kuringana uria ndikitwa mohoro kuma kona ciothe cia bururi matukinyiritie na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni arutite ruri irwa uhoteteku wa gutabania mogaruruku ndundu-ini ya minister na honge-ini itiganite thirikari-ini yake iria iterethetie kiraniro giake gia gutungata a Kenya na njira iria yagiriire. Mukana wa president ukite hakuhi mwaka umwe thutha wa kuga ati he atongoria a honge cia thirikari iria matataukirwo ni maundu maria marathie na mbere wira-ini uria mehokeirwo na uguo makahingisha matua ma thirikari na utarani utari na umenyo mukinyaniru. Waweru wa Nyambura ni mwandiki witu na ari na uhoro ucio makiria. Ndudu ya maminista ikoragwo ri gacumbiri ka matua ma thirikari na utongoria wa bururi no rungu rwa utongoria wa President William Ruto ituikite ta nyumba ya Babeli. Amemba a ndudu ino makiaura na nguo king'ang'a-ini na angi makiheana ndumiriri ciina utiganu undu-ini umwe maundu maria president riu etikirite ati ni marahingisha utungata wa thirikari na uria ireiguithania na muingi. Maybe my cabinet would have done better, right? And I am going to do a soul searching on how we need to move forward. Riri tirita ria mbere president araruta ruri rwa kwaga kuiganira na utungata wa ndudu yake ya maminista. Mwaka muhituku maminista magikira kirore kandarathi cia utungata wao, president na munini wake ni marutire ndumiriri iria cionanirie kwaga kuiganira na utungata wa ndudu ino inditiga o mogaruruku manini maria president ekire honge-ini itiganite gutire undu ungi ungirwo wina kiene wacokire gukinyanirio kwagirithia utungata wa ndudu ino. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. We have done so much as an administration, but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. Getagati-ini ka wagagu wa uhotekeku wa mogaruruku ndudu-ini ya maminista, kiuria kia munini wa president andu amwe marendagia etherwo macokio. Thirito ya president na munini wake ikoragwo yohithanitio ni watho na riria maga kuiguana na ndigano yao kumira king'ang'a-ini utungata wa thirikari uthingithagio orio. President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matiraria ruthiomi rumwe na hatire undu mangikana tondu othe ni magitiritwo ni watho. Noguo maundu marikireire gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Ngerekano-ini ici cieri anini a president makoretwo makiorotwo ni guthingithia thirikari iria maratungatira, makirwo mekaga uguo no menyo ati ni hinya kumaherithia ni undu wa ugitiri wa watho.
President no arutite ruri rwa kugathika mogaruruku ruhonge-ini rwa ukinyaniria wa thirikari tondu a Kenya aingi matikoretwo makiamukira ndeto ciigie tabarira na mibango ya thirikari uria kwagiriire na ihinda-ini riria riagiriire, undu uria uratuma hindi ciothe thirikari ihane ta irahanyuka kuhoria miaki ya mihuhu na ndeto cia maheni handu ha kwarira ukinyaniria uria urathiriria ndereti ya maundu matiganite. I'm sure my communication team failed. Our communication architecture did not deliver, did not get the message out to the people of Kenya. Yeah. In fact, if you look at what people were saying, they were saying, for example, there is a matter of land on the finance bill. There was no matter of land in the finance bill, not even a single line. And it is on that basis that people rejected the finance bill. Akenya makirurungana makoretwo magitetia utungata wa andu amwe honge-ini tiganite cia thirikari aria makuruhanitio na kwagira kiene muingi na kuutungatira na kinyururi, na aria ingi maheo wira marahuthira iturwa ici kwimathira utonga uria matarahitha gatagati-ini ka andu aria marituhirwo ni thogora wa muturire. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho Waweru wa Nyambura. Ikundi itiganite cia gutetera ihoto cia muingi ni ikumithitie njuragano iria ciumanite na mirurungano bururi-ini makiria ya ngwataniro ithathatu cia ciama itiganite cikiuga namba ya andu aria makuite kumana na mirurungano ti 24 indi ni 19 ta uria president anireire. Oho ikundi ici irenda thirikari gutabania mogaruruku na ihenya na guthikiriria mateta ma muingi. Please keep posting and report. Turi ciama iria irutaga wira wa human rights. Ni togomanagana ni turi na kindu twetaga situation room. Situation room ino ri niho tuheagwo ma report kuma bururi wothe kuria kwagia riria kwina maundu ta protest, na ni tutarite ithuothe hamwe na namba iria twinayo ni andu 24. Muririkane last week president ni oigite ati ni andu atatu makwite by the first day. No na inyo enyewe andu a media ni monire andu aria ma reportetwo mari aingi kuri action. Kwa gwiciria aria maramuhe report matire maramukinyaniria matire marakinyiriria president na mbere yagiriire. No andu aria report ire tukinyite na iria twikite utafiti tuga confirm andu aria marakwire through the protest, hedia protest, na makwite ni undu wa police brutality ni andu 24. Koguo ni turamakio muno ni uria turona borithi ona nginya kuratha andu ciana igomanite handu muhure mbica yo mundu akarugama muborithi wena uniform na ungi utari makaratha ciana na live bullets. Riria mundu araratha ciana ici ri areciria atia na gutiagiriire kiwatho gutiagiriire ona hanini. Koguo ni turahoya Inspector General of Police ona tikumuhoya ni kuga reke turumirire katiba. Kenya ni itu ithuothe, reke turumirire watho uria waheanirwo na uria uheanitwo. President William Ruto ni atariria ati thirikari yake ni gukorwo ikinyihanyihia uria thirikari irahuthira kigina kia muingi na kuga ni kuri na moritu maingi mekumana na itua ria guteaniria watho wa kigina. President Ruto uria waritie hindi ya giikaro na nyumba cia mohoro thingira-ini wa iregi oho augite ni kuri maundu megukorwo makirugama kumana na itua riri. And I know people have raised issues of CAS, for example. I deliberately, even after Parliament had approved the position of CAS, I have not appointed any CAS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CAS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices
from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation, because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down to reflect the new reality, especially after the finance bill was taken down by myself. When I said we take this down, we are going to cut our clothes. We are going to cut our coat, the size of our clothes. We're going to reduce money going to counties. We're going to reduce money going to the judiciary. When I came into office, the judiciary was getting 18 billion. Today, they are getting 25 billion. But it was because I believed in the rule of law. Na tugithina mbere ni ati mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Njoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ana magwatĩtie mĩcuma na kũiga mahũa ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana a Kenya 24 arĩa marakuire makĩrũĩrĩra ihoto ciao bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũingĩra kiumia gĩa gatatũ kiumia gĩkĩ. Andũ ethĩ aya mathiĩte na mbere na gũthĩrĩria makiuga nĩ maramenereria wathani mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩenda ihoto cia mũndũ cithingatwo nĩ maabitha a thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Njoro Posta gatagatĩ ga taũni ya Njoro nĩ kuo mbeũ njĩthĩ aya macemanĩtie kũgwatia mĩcumaa ũndũ ũmwe na kũiga mahũa ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra ũtũũro, ũndũ ũmwe na kũririkana arĩa marĩkĩtie gũkua gũkinyĩria rĩu kumana na mĩrũrũngano ya mũingĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte ona kũhana ũguo matigũtigithĩria mĩrũrũngano ĩno. Tũgũkĩte gũkũ gũcakaya na arĩa makuĩte na tũkauga nĩ mahĩtia manene mũno thirikari gũkorwo ĩkĩũraga mbeũ njĩthĩ handũ ha kũmagitĩra. Turagwĩta we President Ruto, tigana na kũraga mĩoyo na address issues iria ciana ici ithuĩ ta Gen Zs turageria gũkwĩra ta mũthamaki witũ. Thutha na tũtirahũa angĩkorwo nĩ ũramenya we nĩ wamũkĩrire ciringi milioni 2 nĩ kaba ũinũke na kĩndũ kĩngĩ turenda kuga ũguo Nurdin Haji arĩa eherie ona akeyeherie Ruto akĩyeherie. Nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa amwe ao makorirwo makĩnyitwo nĩ andũ marecirĩrio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ. Dai haki ya dada yangu ampelekwa prison, tujui kwenye yako, tunadanganywa na maskari yako prison, tumeenda tumemtafuta hayuko, medical tumemtafuta hayuko, si tunataka tutendewe haki kwa dada yetu Margaret Asekon. It's impossible to kill a generation. In the Bible, Pharaoh tried, Farao walijaribu, Herod tried, they killed the boys, they threw them in the Nile so that they may finish a generation. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ana tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro thingira-inĩ wa iregi augĩte we nĩwe waragia handũ ha thirikari no ti mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Ona thengia wa ũguo Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩire atĩ thiritũ yake na mũtongoria wa bũrũri ti ya kwenyenywo nĩ rũhuho kuona maumĩte kũraya. Mr. President, you may not believe the Kenya National Commission on Human Rights, but surely you would believe your own deputy who has said there's been a return to extrajudicial killings and abductions contrary to what you and him promised the people of Kenya. Let me tell you, I am the president and I speak for the government of Kenya, right? And so this is what I'm telling you. I made 3 commitments that I will make sure the police is independent. And I did that on my first day in office. Number 2, I said there will be no extrajudicial killing in Kenya. I have kept my promise. Number 3, I have told you that if there is any arrest by the police, that does not amount to an abduction. I have no doubt in my mind that the president and I are good friends. We have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yote kuja katikati yetu. Hatuwezi. Kwa sababu tutakuwa tumepotea njia. So tutakaa pamoja, tutaendelea kushauriana, tutaendelea kusikiza kila mtu, tutasikiza hao vijana, tutasikiza kanisa na zile shida kidogo kidogo ziko tutarekebisha.
Thirikari nĩ kũnina mĩcango kũhĩtũkĩra harambe ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa Kiumia, President Ruto augĩte athikĩrĩirie andũ ethĩ arĩa maugĩte thirikari nĩ ĩrongerera magoti rĩrĩ ateti maracanga mamirioni ma mbeca makanitha-inĩ o kiumia harĩ ũhoro wa ngombo. President augĩte thirikari ĩkũbatara gũkomba makĩria thutha wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna gũteanĩrio. Akiaria thigire-inĩ wa iregi tarĩki 30 mweri ũyũ na andĩki a mohoro, President Ruto augĩte nĩ athikĩrĩirie mũingĩ na gwĩtĩkĩrania na mamwe ma maũndũ marĩa marenda, ona gũtuĩka augĩte mamwe mamo maya kũiga bũrũri haceke. Thirikari yatanyĩte kũngania ciringi bilioni 346 kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna, mbeca iria President augĩte no cihũririo kũhĩtũkĩra ngombo. The funding gap we have done with the finance bill going down is that instead of borrowing 600 billion, we are going to borrow 600 billion plus 346 billion, that is close to $1 trillion. President aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ o kiumia ateti mathiaga harambe makanitha-inĩ na kũheana mamirioni ma mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ wone thirikari tekoretwo ĩkĩonia mũingĩ nda thutha wa kũhũna. President Ruto augĩte mĩcango ya harambe yaya gũthira, ona gũtuĩka ndanatarĩria kana nĩ ateti mekũgirio gũthiĩ harambe kana ona mũingĩ nĩ ũkũgirio gũtabania harambe matũũra-inĩ. Maybe it is time to ban harambes so that we remove avenues of people participating in largesse demonstration of opulence. Gũkundera kwa ũnganio wa magoti thutha wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna gũteanĩrio waya gũtũma honge imwe irengerwo mbeca cia ũthii wa na mbere kũringana na President. It will mean counties will have to take maybe 30 billion shillings off their budget. It means we have to reduce CDF by maybe 10 billion shillings. It means we have to rethink about what to do with JSS teachers. Honge imwe cia bata irarengerwo mbeca rĩrĩ wobici itarĩ gatiba-inĩ, kwa mũhiano wobici cia First Lady na Second Lady igairwo ciringi bilioni 1.2 mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ũyũ ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa andũ ethĩ marenda ũcenjio na wobici icio gũtiga kũgairwo mbeca iria mũingĩ ũrĩhaga ta magoti. Let's not have a spouse's office. I agree. Let's not have CASS for now. I agree. Let us not have advisors. Advisors. We will agree. Maya mothe mokite rĩrĩ President Ruto arĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ thirikari-inĩ yake, ona mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte kuma ehĩtithio ta President mweri wa kenda mwaka wa 2022. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ngatho cia mwanya Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩthiĩ na mbere atĩ mbeũ njĩthĩ na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Taita Taveta matabanĩtie igongona rĩa gwakia mĩcumaa nĩguo kũririkana aruna ao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kiumia kĩhĩtũku. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ gĩkundi kĩa IPOA makĩenda abithaa arĩa matabanirie njũragano ici gũtacũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Andũ aya no morĩotete kana nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ambunge arĩa maikirie kura ya yes arĩ watho wa kĩgĩna makiuga maririkane mũingĩ nĩguo ũmaigĩte itĩ-inĩ no ti mũtongoria wa bũrũri. Sisi kama vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta tumejumuika hapa ili tuweze kusema send off to our fellow brothers and sisters wale ambao waliweza kupoteza maisha yao katika hii safari. Vile vile tunawaombea pia wale wenye wako hospitalini, Mungu aweze kuwaponya ili tuweze kujumuika nao siku ya Jumanne. Kwa hivyo kwa wale wabunge ambao walipiga yes, wabunge hawa sisi tunawaambia mkubwa wenu ama tajiri wako ni mwananchi, si serikali ama rais wa nchi ya Kenya. Viongozi wote ambao walitusaliti, hata mkuje mtuombe msamaha sahi na hamwezi regesha wale vijana wetu ambao waliaga dunia, hatutakubali na 2027 tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo ujumbe wetu kama vijana, tunaumwa sana na inatukera na tunasema kwamba Ruto must. Anatagĩtigana na riboti ĩyo nĩho tũkũgĩa na kanya ga kwamba gũikĩria hĩndĩ ndũgathiore mĩtambo nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya.
Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji wengi kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 58. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenge nyumba yetu kubwa. We need more space. Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad, hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protika Bonanza immediately. Wegere broti value added ya 8 acre. Thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 889. Broti ciena ikuru Kobuk toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 00022. Mawatho na mekana kuhuthika. Protika Bonanza na username. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Gutiri mundu ifatathi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka mucii waku wa gicua-ini. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho. Handu hari na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Ane gatho mwiroreri na riu tugicokereria ni ati ndundu ya athuri a Gikuyu a kiama kia makaunti-ini ya Laikipia aneyuritie munene wa borithi kurekereria ayuthi othe aria maikirio ngono hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina kiumia kihituku. Oho ni makomithitie ciiko cia atongoria gutabania uteti makanitha-ini na magongona-ini ma mathiko ta uria Waithira wa Ndwati anatariria. Makiaria itũra-inĩ rĩa Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia, ndundu ĩno ya athuri a kĩama yugĩte arũrũngani matiarĩ na mahĩtia nĩamu mekaga o ũrĩa katiba ya bũrũri ĩmetĩkĩrĩtie na kuongerera atĩ maabitha a borithi nĩ mabataire gũkũrana arĩa mararũrũngana na thayũ na mĩkora ĩrĩa yaingĩrĩire mĩrũrũngano ĩno. No ndakorage ciana, ndakanyite angĩ mahithe marima, arũmĩrĩre watho ũrĩa ugĩte. Watho ugĩte mũndũ ũrĩa wothe ũrekũĩrwo nĩ ehĩtie anyitwo atwarwo igoti-inĩ ũrĩa ũramũthita uge rĩhia rĩake igoti rĩtue ohwo kana arĩkio kana hũrwo faini. No ti mũthigari ndangĩcirithia mũndũ na rĩrathi kana kũmũhitha irima aciari ake mathiaga kũmũcaria mocarĩ mathiũrũrũkaga gũkũ makĩrĩraga. Okorwo muoyo mutware borithi mutware igoti-inĩ athitangwo. Kugerera mwario wao Michael Njoroge, athuri aya ningĩ nĩ morĩtie kanitha kwamba kũrũgamia ateti gũthiĩ harambĩ kanitha-inĩ, makiuga gũkoretwo na ateti maroneka magĩkua kĩgĩna kĩnene gũtwara harambĩ-inĩ cia kanitha, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte Akenya aingĩ arĩa marokĩra gũtũngania mabata mao ma o mũthenya nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Nĩ ũru mũno ũthiĩte kanitha hagoka mũndũ tene harambĩ oka acoke oka kũrumana kũu kanitha thĩinĩ. Ona nĩ ngũrigwo ngũgĩrĩte kĩ kanitha
koguo acio mararugamio harambe kanitha-ini kanitha no marute mbeca na njira ingi ona ashiriki ni ndonire cio Lavington maraugire nio mekwiyakira kanitha tondu riu ateti aitu ni maremirwo ni kwiyitira gikundi kia andu aria matongoragia riu no mathire mathiko kana mathie harambe. Oho Mugo augite kimwe kia itumi iria iracungiriria marakara ma Akenya na makiria andu ethi ni kuona ateti magikara miturire ya goro matakumaconokera muingi ukimenyaga wega niguo urakuithio murigo wa magoti. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Nduati. Aikari a kaunti ya Kakamega nimeyuritio kwiyumiria na guteithiriria atumia orundu umwe na ciana cia ndigwa niguo kumathaitira kumana na kuhinyiririo ni muturire makiria. Ndumiriri ino irekereirio ni munini wa commissioner kaunti-ini akiuga thirikari ni gacirithitie cikaro itiganite iria ingihuthika niguo guteithiriria andu aya. Akiari hari itura-ini ria Chevaiwa Matete igongona-ini ria kuhura njeki atumia aria marathondeka mathabuni. Gikundi kiria githondeketwo guteithiriria ciana na atumia a ndigwa. Penina Muthoni uria ni munini wa commissioner kaunti-ini ino nioritie Akenya kwaga guthutukania andu aya kuona ni makoragwo magomeirwo ni moritu matiganite. That is what the government, both the county and the national government inafanya. Wanatiria maanani sana watu ambao wako kwa hali ya chini na kujaribu kwa njia yoyote kuwainua wakaeze kuwa watu ambao wana nguvu. Mwena wake murugamiriri munene wa gikundi giki kiria kioikaine ta Balibayo niwe Beatrice Marani augite muoroto wao ni gutigirira miturire ya andu aya iria iri na kigiriko ni yacenjia na makiria kurumbuia mwana wa kairitu. Tuliona tulikaa tukasema the only way kusaidia the vulnerable children and the orphans ni ku empower the widows, because we saw like the widows hawakukuwa na uwezo. Kwa hiyo tukaanzisha hiki kikundi ili tusaidie kimawaidha na kivyovyote vile. Murugamiriri wa thirikari mwena wa Chebayo niwe Masi na Siche agitogeria kuhingurwo kwa iganda nini ta ici akiuga ni guteithiriria hanene hari guthondeka mawira undu uria uguteithiriria nginya bururi kunyihia namba ya aria matari na mawira. Vidogo vidogo kama hivi vitaweza kuwa feeding places to those bigger companies. Sina kwanga hivyo. Na zaidi ya yote pia ina support agenda ya president wetu ambaye anataka kupunguza watu walio ambao hawana ajira. Sasa kupata kazi, tunataka kuajiri watoto wetu, tunataka kuleta upendo katikati ya community yetu. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Ikuwa wa Boshi. Makiria ma family 600 kuma kaunti-ini ya Kajiado mena gitumi gia gukenerera na ni thutha wa kugunika na tafarira ya mai iria kinyaneirio ni gikundi kimwe kiri na itanya ria kumahuthiria thafari ndaya cia gwetha mai. Tafarira ino kana ikitanyetwo kuguna mathukuru maria mari mwena ucio hamwe na mahiu na aikari. Mwende wa Mugweru niwe uratuhinyiria ici makiria. O niguo koretwo uri mutugo wa aikari makiria ma 600 wa gicagi kia Enyuta kaunti-ini ya Kajiado makiroka thabari cia kilomita makiria ma 20 gucaria mai ma kunywa na ma mahiu. Tunaenda kuona basi tunavuka lam tunaenda kumbali. So ukikuja nyumbani pengine hata hujakula unakuja umechoka na hakuna kazi nyingine unaweza kufanya. Mifugo imekuwa karibu, watoto tunapata maji karibu. Watoto walikuwa wanatoka nyumbani wanakuja na maji nyumbani mpaka hapa shuleni. Sasa zingine watoto walikuwa wanakaa njaa sababu hakuna maji ya kupikia shuleni. We used to go almost like 20 kilometers fetching for water, and that has become a challenge mostly in the part of the women and also the livestock, because livestock has to move to almost 20 kilometers from this place in search of this commodity. No na kuria uguo riu mitangiko yao ni kinyete muthia thutha wa tafarira ya mai gukinyanirio mwena ucio ni gikundi kia WWF Kenya ikihonokia aikaria ya kuri thina uyu. Ulikuwa unaamka saa 1 unarudi saa 8 nyumbani, lakini tumeifurahia sana maana siku hizi unakuja unachota maji saa 1 unarudi saa 1 nyumbani. Nao mama ndio wamepata kupumzika kwa sababu ina Wamasai community wamama ndio huwa wanafanya kazi mingi sana. Kama ni kuchota maji, wao ndio wanachota maji. And even in most cases wakienda pale kwa maji wanakaa around 3 hours wakingoja, because
sometime hata maji hapa hakuna. Thabari ĩno ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 5 na oroho ĩkahũthĩra hinya wa riũa kũnyagia maĩ kũrĩ aikari ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya kĩguni makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We are paying nothing. Ni jua tu inaangukia hapo, and then maji by saa 4 ama saa 3 maji itakuwa imejaa hiyo 10,000 liter tank ambayo still tumeletewa na hii kampuni yenye walitengeneza hii borehole. So it is of no expense, lakini unapata maji ile ambayo inatutosha. Kwa ihinda iraya maĩ makoretwo me mũhĩnga mũnene kũrĩ ũthii wa na mbere wa aikari a Kajiado ya irathĩro na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mpoka, Kenya, na kũrĩ aikari aya mathiaga ng'endo cia kũraya gũcaria maĩ makĩũria thirikari kũmaririkana. Kĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgweru. Ngatho cia Mwende wa Mũgweru. Arutwo macokereirie thukuru thutha wa rũtha rwa gatagatĩ ga kĩrimo gĩtũmĩirwo nĩ marĩ ihinda maritũ harĩ kũrĩhĩra arutwo bithi. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ na nĩ aratũhinyĩrĩria ici. Aciari arĩa twarĩtie nao mwena wa Nyandarua maugĩte kuona mĩgũnda yao nĩ yagire umithio rĩu makorwo marĩ na mathĩna ma kũrĩha bithi, na ũguo nĩkĩo ona ũmũthĩ marĩ na guoya atĩ arutwo aingĩ maya gũcokithio na mũciĩ. Aciari matirĩ na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao. No tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩka ĩkinyie mbeca iria ciagĩrĩire gũkinyio thĩinĩ wa macukuru nĩgetha ĩgererie gũteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmĩkaga kũgũrĩra arutwo irio nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo. Niĩ mũmbunge wakwa nĩ kwenya wa thuku na kũringana na ũrĩa kũrathire na nĩ atwendetie na agĩkorwo nĩ maragagĩrwo mbia kũrĩa, nĩtuge niĩ ndirona ta mekũgaĩrwo tondũ taira nĩ ndaiguire mũnene wa bũrũri akiuga atĩ tondũ nyamũ ĩno ndĩnahĩtũka no akombire mbia na nja na ndũrona kĩndũ kĩũru ta wonetie mwana kũmũheaga kĩndũ ũgacoka ũkamũtinia rĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ ũritũ mũno na thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo nĩ ĩmenye nĩ atĩa ĩngĩka, tondũ tikuga atĩ thirikari ndĩrĩ na mbia, thirikari ĩna mbia na bũrũri wa Kenya wĩna mbia. Koguo rĩ nĩ mamenye atĩa megwĩka na ciana icio rĩ acio ciana icio itonaga gĩa kũrĩa rĩ reke makaheagwo o ũrĩa maraheagwo. Mongereire atĩ ona mĩrũrũngano ya rũciaro rwa Gen Z yaya gũthararia gĩthomo na njĩra nene na ona hihi ĩtahe arutwo amwe makĩria arĩa mathomagĩra thukuru cia kũinũka o mũthenya. Tutiramenya ciana ici kũrĩ korwo kũhana atĩa kana kũrĩ ikara atĩa tondũ no tũrathiĩ na mbere kũigua atĩ maũndũ matirĩ mararĩkĩrĩra. Koguo no tũhoe na wĩnyihia, tũhoe thirikari na andũ aya ethĩ maiguithanie nĩgetha ona ithuĩ aciari tũhote kũgĩa na kuona atĩ ciana citũ nĩ ciagĩa na thayũ thĩinĩ wa kũrĩa irĩ macukuru-inĩ. Na ici thukuru nĩ rika rĩrĩ inini na nĩo aingĩ marathiĩ maandamano. Niĩ ndirona ta mwana wa ndĩ agĩthiĩ thukuru, niĩ ndona ta agathiĩ maandamano akorwo akĩrũrũngana na anake arĩa angĩ mathi makarũĩre bũrũri. Andũ acio marathiĩ barabara nĩ kwaga wĩki. Amwe ndagĩka ĩno matingĩhikania, arĩa angĩ ona gũtirĩ ũndũ matirahota kwĩhũnia wenyewe. So nĩ rĩrĩa mũracoka mũgaikara thĩ na nĩ mwamahendi mũkĩmera kwĩna hustler fund. Ndatwĩria hustler fund iyo mwamaheire ĩkĩrĩte cairoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
gutire mundu wifata thi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka mucii waku wa gicua-ini wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho handu hari na barabara thondeke wega cia maram matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenga nyumba yetu kubwa. We need more space. Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad, hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protika Bonanza immediately. Wegere broti value added ya 8 acre thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 889 broti ciena ikuru Kobuk toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222 mawatho na mekana kuhuthika. Protika Bonanza na username. nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a thamaki kuma kaunti 16 iria ciũĩkaine na ũrĩmi wa ciũngũyũ ta njĩra ya kũmatha ũboco nĩ mendekithĩtie mĩtaratara ya kũgitĩra ũrĩmi wa thamaki na makĩria ciũngũyũ kuona nĩ ikoretwo cikĩnyihio na thamaki iria irendekana igakorwo cikĩnyiha. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio o hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa arĩmi aya kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nyeri. Niguo guthie na mbere na kugunĩka na ũrĩmi wa ciũngũyũ na ũrĩa maiyũkĩtie na njĩra nene rungu rwa mũtaratara wa gĩthirikari ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta ABDP, arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ makaĩte ũnyihu wa mbeũ iria maramũkĩra makĩenda kwandandũra ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ. Yahya Mahinda nĩ ũmwe wa arĩmi a ciũngũyũ kaunti-inĩ ya Nyeri na arauga ona thengia wa ũrĩmi ũyũ gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka ta njĩra ĩngĩ andũ mangĩmathĩra nayo ucenjia wa rĩera nĩ ũroneka to kũhukia kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kũrĩra na ũrĩmi ũyũ. In fact ta thamaki cia tilapia nĩ cirarĩa thara, nĩ cirarĩa matharũ, nĩ cirarĩa indo tũrĩa ũrate kũrĩa mũciĩ, na ici ingĩ cia catfish no gwĩkĩria ũconga waikĩria kilo 1 nĩ ciahũna. Koguo ũrĩmi wa thamaki ti mũritũ. In fact we find that the cost of feed continue to be a challenge, and it is through such a forum that we address these challenges and know the best way to approach it. Hĩndĩ ya kĩũngano kĩao kĩa o mwaka kĩrĩa kĩratabanĩirio mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩmi a kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu cia gũtega maĩ nĩgetha gwĩtĩkĩria ciũngũyũ iria ironekana mba ciacio ikĩnyiha gũciarana makĩria na kũmatiga na mbeũ rĩrĩa magetha na kwendia iria ciakũra. Maũndũ mamwe tũgererie gũkorwo tũgĩkĩrĩra nĩ ũhoro wa program ta iho ĩtagwo aquaponics. Ũgakorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra maĩ manini atĩ maĩ macio no ũhote kũmatega hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira. We are going to support aquaculture farmer groups and by procuring for them large fish cages that can accommodate up to 50,000 fingerlings, and this will be a good plus for us because the stocks in the natural waters are reducing by the day. Tukoretwo tukihe arĩmi maratathi marĩa makwa koguo tukoretwo
kahinda na nituonete umithio tondu production ni thiete wega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Kamau wa Mwangi. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai ahinyĩrĩirie ndarahoya ũrekeri nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũmwamũkĩra gĩcigo-inĩ gĩake thutha wa kũnyita mbaru ndereti ĩyo, mũmbunge ũcio atarĩirie watho ũcio ũrarĩ na ũguni kũrĩ Akenya makĩria harĩ gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri. Mũmbunge ũyũ nĩakũmithĩtie mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na makĩria hathara ĩrĩa ĩratũngirio mũmbunge wa Moro Kuria Kimani nĩ arũrũngani arĩa maratharĩkĩire na gũthũkangia indo cia mũciĩ gwake. Ni wangapi wananiambia tena? Siku ile nimekuja nikawaambia nataka kwenda kuvote Yesu, kasema ndio. Ni wangapi saa hii wananiambia niende nitembee na rais full time? Wangapi? Nataka nione na mkono. Sio? Sababu najua rais ako na nia nzuri juu ya nchi yetu. Ako na intention nzuri kwenye nchi yetu. Si ni kweli? Kila kitu yenye anapanga apangi familia yake. Rais yeye ndiye alitoa hii agenda ama proposal ya kusema tutafute hela waingie permanent. Sawa sawa. Akasema tuongeze another 18,000 ya walimu. Kwenye mpaka kwa maendeleo yetu kila wakati wanachomoa sababu huko chikoni. Unajua mbunge wa Molo ako chikoni kidogo. Yeye ni chairman. Anachomoa kidogo mbele yangu. Kitambo mimi nifike kama hasla ameshaenda na ya kwanza. Hati sasa asante yako sasa ni kwenda kuchomea kwake. Hai? Bana. Tunaikemea. Gavana wa kaunti ya Murang'a niwe Irungu Kang'ata nĩahinyĩrĩirie atĩ he bata mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgĩa na gĩikaro na andũ ethĩ nĩguo marĩrĩrie maũndũ marĩa marendekithia ĩta njĩra ya kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mahinda kwa mahinda. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya hĩndĩ ya tabarĩra ya Inua Mkulima, Kang'ata thirikari nene nĩ kũharĩria tabarĩra andũ ethĩ ta ĩrĩa kaunti yake ĩkoretwo agĩtwarithia na mbere Murang'a Youth Service. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki witũ na reke tũigue ici kuma mwena ũcio. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya kwenda kũgĩa na gĩikaro na andũ ethĩ ta njĩra ya kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata. Goro wa githomo particularly kia university ni kaundu makoretwo makirira na nĩ wega thirikari ĩthikĩrĩrie yuthi tondũ mũgambo wao he kaundu ratũthomithia endekithia kana tabarĩra ĩrakuruhania andũ ethĩ ta ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkoretwo nayo yũĩkaine ta Murang'a Youth Service. Gũkũ Murang'a nĩtuonete thĩna ũcio na ũke tũgĩũka program ĩtagwo Murang'a Youth Service ya kũruta wĩra mĩeri ĩrĩ tũkamarĩha na tũkaciari ao after kamara village polytechnic makĩgĩa skills. Arĩtie mwena wa Mathioya hĩndĩ ya tabarĩra ya Inua Mkulima ĩrĩa arĩmi a mbembe makĩria ya 50,000 kuma Odisi 35 makoretwo magĩthomithio ũrĩa marĩmaga mbembe iria irĩcoka kũgũrwo nĩ thirikari ya kaunti kĩenderio kĩganda kĩmwe kĩa mũndũ kĩũmbe. Tondũ ihoya rĩa arĩmi kũgĩa na mbembe nginyanĩru cia kũhanda na bataraitha kũhanda nĩ ihoya tũrona rĩrĩrĩrie mũno. Tũrarĩkia program tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka kũndũ ngũrani o wodi rĩu twarĩkia wodi 35. Oroho gavana manyitanĩire na MCA wa wodi ya Kĩrumo Morris Thumu
no marugũrĩtie tabarĩra ya makunywa matũra-inĩ ngũrani. Maĩ tũkũhingũra mũthenya ũmũthĩ tũtanyĩte kũhe mĩciĩ 200 arĩa magũkorwo magĩteithĩka na maĩ mahiũ, na mweri ũyũ ũthirĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩhe angĩ aikari 150 mĩciĩ, na rĩu nĩ ikinya ritũ ta kaunti gũtigĩrĩra mũikari wothe wa Kĩrũ nĩ agĩa na maĩ. Arĩmi maugĩte nĩ makenetio nĩ tabarĩra ĩno na nĩ meharĩirie gũcoka mĩgũnda-inĩ makarĩme. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Victor Kĩnuthia. Na tũthiĩ mbere nĩ atĩ mũini gavana Kiambu nĩwe Rosemary Kĩrĩka nĩaugĩte thirikari kaunti ya Kiambu nĩ gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo gĩa cia moko nĩguo kũhe andũ mĩeke makĩria ya kũgambia ũthundũri wao ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kuongerera mĩeke ya mawĩra. Arĩtie kanitha wa ACK Gĩtarũ Kabete akiuga he bata wa thirikari kũiyũkia na gũthikĩrĩria rũciaro rũrũ rũrenda kũrehe ũgarũrũku. Ũrĩa kũroneka nĩ atĩ ciana ici nĩ irenda gũtuĩka involved, na koguo thirikari ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere angĩkorwo ciana cigũtuĩka involved, na ti ciana tondũ nĩ andũ na magathoma, nĩ andũ gĩkĩte university na magathomera maũndũ manene, nĩ andũ marahota gũtũmĩra hakiri ciao. Koguo rĩrĩa tũkũmake decision tũtekũma involved, kuga atĩ nĩ hekũgĩa na gap na nĩ mekũrwo makaiganĩire, na nĩ kuga atĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ stable. Koguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũno makĩria nĩ rĩrĩa rĩothe tũrathii maũndũ onao magatuĩka represented, nĩgetha onao makerana makoiga ũrĩa marona maũndũ macio na ũrĩa mangĩenda gũtuĩka involved na ũrĩa maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Reke tũtikae gũtuĩra ciana ici na mwandĩki mũkaru ministry ya wĩra nĩwe Shadrack Mwadime nĩorĩtie andũ ethĩ kuoya mĩeke ĩrĩa thirikari ĩmathĩte nja wa bũrũri, akiuga atĩ nĩ kũrĩ na mĩeke makĩria ya 300 ĩrĩa icabithĩtio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia thirikari. Akĩaria arĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Taveta gatagatĩ-inĩ nĩorĩtie anyiti itemi kũhanda mĩtĩ. Mwandĩki mũkaru ũyũ akiuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩragĩthikĩrĩria Akenya mũno andũ ethĩ nĩ magĩte kĩrĩro kĩao kana nĩrĩkĩtie kũmahingĩria kĩranĩro kĩao. They have spoken with a loud voice and we have no other option other than to give them a hearing. Na tumewasikiza vile wanavyosema kuendelea mbele kwanza kwa bajeti, wakati inaanza the budget making process right from August tunawahusisha ili wajue kabisa bajeti hii itakuwa ni ya manufaa ama la. Watu wamemaskini, watu wamechoka maisha ambayo hayafai, ni lazima sisi kama viongozi kuungana mkono nao. Leo hii ukiingia kwa mtandao uende kwa National Employment Authority portal, hata sasa hii kuna agency ambao wako hapa, they can easily access the website as it is right now. Kuna kazi 3,000 ambazo zimewekwa kwa hiyo website that have been uploaded by private recruitment agencies, kwa sababu tumewatilia mkazo lazima waziweke hapo. Rĩu twambe tũingĩre kũrĩa wa mathako tũkũrore nja cia mathako nacio ũrĩa ciregariũra. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mbaũ ya ndagĩka cia nyongerera ya Jude Bellingham nĩyo yakĩhonokirie timu ya ĩrĩa ĩrarorete gũikio nja wa mbĩtĩka cia Euro nĩ timu ya Slovakia ĩratongoretie na mbaũ ĩmwe thĩinĩ wa ndagĩka 90. Slovakia maraigire thĩinĩ wa ndagĩka 22 kĩbindi kĩa mbere kũhĩtũkĩra kũrĩ mũguĩmi Ivan Franz. No mbaũ ya Bellingham ĩraiganania